Nĩ wega mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro rũcinĩ. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na rĩu nĩ twaingĩra ndereti-inĩ. Na ndereti itũ rũcinĩ rũrũ ya mbere nĩ ya ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa matũra na ũteti. Na thĩinĩ wa studio Kamau wa Kang'ethe ena gĩkeno kĩamũkĩra Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani, mũmbunge wa gũthurwo na kura rũcinĩ rwa tene nĩ andũ a kũndũ gĩtagwo Laikipia West thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Twĩnake nĩgetha tũrore maũndũ marĩa marakũhutia we mũikari wa Laikipia West, we mũikari wa Laikipia County, ona we mũikari wa Kenya. Kĩũria na maoni nĩ ciũke. Namba itu SMS nĩ 22488 na mũndũ wĩna ya Kawaru, Tawainaina wa Karemeri kana Mambo wa Isiolo no amehũthĩra gũkorwo akĩũria Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani kĩũria. Mheshimiwa Wachira wa Karani, good morning. Good morning. Karibu sana. Thank you muno. Mana Kamau. Ngwenda kwa mweke ũkũgeithia eroreri na thikĩrĩria othe handũ othe maruma na makĩria muno arĩa maumĩte kũrĩa Laikipia West. Nĩguo. Ngeithi special kuma kũrĩa andũ metagwo Nyahururu transporters. Kũrĩa Nyahururu. Yes. Mũndũ twa Laikipia West ĩhakaine na kũnakũ? Yanjĩrĩirie Nyahururu town. Tukahakana na Oronjoro constituency na Ndaragwa. Igathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kĩamariga, nĩ wodi itu ya Sarama. Acoke kuma hau igathiĩ nginya Thome na Muruti. Acoke kambate igathiĩ wodi ĩtagwo Oromora nginya na kũrĩa tũgathiĩ tukahakana na Laikipia North. Mwena ũrĩa ũngĩ tũhakanĩte na mũgũnda wĩtagwo Laikipia Conservancy wa Kuki Garman ũrĩa njangiri ciokagĩra tene tutanaciĩrũgamia. Tugacoka tũgaikũrũka Mũthengera nĩ gwitũ, kũndũ gwĩtagwo Oljabeti Merwa ugwene nene muno ni constituency nene ni nene gukira muigana wa Nyeri yothe county. Haya yes kogo njira njega ya mundu guka Laikipia West ni kugerera ya girigiri ugere ya girigiri withire Karau umere gwitu Nyahururu town ni itu nego good Nyahururu town ni itu ni nyona andu makihitia no korwo no ri mwao Kamau giciria ati ni ya Nyandarua ni oro Karau Nyahururu town ni itu ngorwo na polling station 12 thĩinĩ wa tauni ya Nyahururu koguo nĩ itu nego wena andũ taigana ũguo Laikipia West uko andũ taigana ũguo maikaraga ku andũ arĩa maikaraga ku nĩ kĩndũ straight igũrũ rĩa 300,000 twĩna andũ 300,000 na twĩna andĩki arĩa mandĩkithirio gũikia kura nĩ andũ 125 andũ 125 nĩkĩ andũ akũ mekaga nĩgetha mone mbeca kuria ni urimi meine ni urimi na ũrĩithia andũ nĩ maigĩte mifugo na ni marimaga kuria ni kurimaga mbembe na njira nene muno ni kurimaga nginya ngano na kwĩna rĩu andũ nĩ maingĩrĩire muno ũhoro wa horticulture ni mararĩma horticulture nukona nyanya mĩciri ũguo hoho ciothe itũngũrũ ciothe ciekuo mũrĩ ta atongoria gũkũ Mheshimiwa rĩ na ndakũria kĩũria kĩ handũ ni ha arĩa angĩ tondũ mũkĩrĩ aingĩ tondũ Laikipia West nĩ kũrĩ MCAs Laikipia nĩ kũrĩ governor nĩ kũrĩ senator mũrĩ aingĩ atongoria nĩ aingĩ hihi mũrĩ ta ũtongoria wa Laikipia mũreka atĩa gũteithia andũ anyu acio mekaga maũndũ macio hihi kuongerera kĩo kuongerera mbeca mũhuko kuona atĩ kĩrĩa mararĩma nĩ kĩramateithia kuona atĩ nĩ maragunĩka na nĩ marahũthahũthĩrwo nĩ ũtũũro reke njuge Kamau nĩ kũringana na katiba njerũ rĩrĩa twagĩire katiba njerũ mweri 27 Agosti 2010 mawĩra nĩ magayanire ũngĩthoma katiba na harĩa second schedule nĩ yugĩte o mũndũ wothe wathurirwo wĩra wake niĩ ndĩ wa mawĩra makwa nĩ marĩa ma national government koguo maũndũ makwa marĩa ũigĩrĩrĩki ũrĩa andũ maheire Laikipia West nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa mbere ni horo wĩgiĩ ũgitĩri andũ arũma kona ciothe cia Laikipia West ni ndĩhokeire horo wa ũgitĩri wa kerĩ ni horo wĩgiĩ mathomo na gĩthomo nĩ kuma grade 1 gũthiĩ na igũrũ ECD icio nĩ cia thirikari itu ya county ya Laikipia no kuma grade 1 gũthiĩ na igũrũ ni wakwa ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũngĩ ndĩ naguo ni ũhoro wa mabarabara marĩa classified maitha makura makera kana Keniha macio ni makwa na wa mũico ni ũhoro wĩgiĩ thitima
macio nimo mawira maria ndahiro ni andu ara Laikipia West macio mangi ni ma thirikari itu ya county uhoro wigi ugima wa mwiri uhoro wigi mai ari kuria andu ni arimi muno ni mekio muno kia kurima uhoro wigi ko menjera demu na ke icio ni wira wa thirikari ya county na barabara iria itari classified icio cia kuhungura ko mature-ini nacio ni ciao gukinyeria riu sofa ugiuga atia mawira macio maku marutite atia mweshimi wa Karani akoro ko mundu urerahira kama u akanyethe ni wacira wa Karani tondu ni ukuririkana kama ukwaja inyue citizen na Inoro jugero media ni mukoretwo mukiripoti muno kuma kuria gwitu na maundu maria mwana report mbere ya mwaka wa 2022 mwaripotaga maundu megie andu aitu itha kuragwo kuhurwo marithathi kuonjio indo ciao kuiyo maundu maria me magigi ni mo mwaripota kwaja o muthenya o rucine no nginya ingiahurirwo thimu ni andu makija maraire makiuga uhoro wa ma andu ona ni mathamite kama we muira ati we ni nginya kuria andu kundu gwitago Kamwenje na kuria wangu acio oro morani andu ni guthama mathamaga no kuma mwaka wa 2022 twarikia githurano nie ndaugire kama ngwenda ngaririkano ni andu ara Laikipia West na kindu kimwe ati ni ndiratigire ndarehe thayu kugwitu Laikipia West na ndirerahira Kamau ati he miaka iyo itatu irathirikiria guthira kuma ndathurwo he miaka iri na nuthu makinya maria nginyite na ngateithirio ni thirikari ira twinayo tutiri kwarira mushinga kuria na ta haria kiumia githiru kwirigite ng'ombe raiyito handu hetagwo Kongo-ini kuria Githiga Ward na turakinyirire ng'ombe yo nginya turakora kuria irathinjagirwo kuria Rumuruti na turanyita andu aria marekete uguo koguo ni tuhorereirie uhoro wa ugiteri na ningwiciria andu aria marathikiria kuma Laikipia West ni aira kwa aya thengio aira kuma Laikipia West ni njui no me gutuma mawoni na ciuria tondu no eroreri aitwe ni uhoro wa no ni kimucimo ndiregwa totindikitwo muno mutinde koneke ne maundu kuria Laikipia West ni ona ndikajira utwaritwo Buruguto ni ona nditindikitwo ona hanini tari muthenya ira ndatindire kundu gwitago Makutano twana aciaria primary school comprehensive school itu ya Makutano o tukiaririria tondu ndirenda kumakira kuhitukira ruhonge rwitu rwa NGCDF kuria uria gwathire ni kwari andu anyu a Inoro radio ni mokire kuria Nyahururu na moka kuria Nyahururu twari mukao witagwo Hipo na ni maturitie tuthie tatongoria aria mathurio nigetha tugacokia ciuria cia andu aria matuthurire na nie ta mundu mwathiki nie ne ndaumire na ngithi kama ndathiaga ngacokerie andu ciuria ta icio ranjuria nigetha mamenye kuma mathura ni atia ndimekeire no ndakinya kuria ndakorire mubango wari ngurani tondu andu aria mari ku audience majority bao na matiari aingireka tuge andu ta 8 uguo ni tandu matumitwo ni mundu nigetha moke maugiririe magirie njarie uguo ni gwathire akoguo ndiagiire mweke wa kwaria gucokia ciuria ona ndiakorirwo na ndageithia andu tondu marugirie na makikinegena muno at what point magiririe waria niki woigaga nigetha wiro ndu kwa ndiriro ndugame nigetha ngeithia andu togu anjira ngeithia andu nigetha twambirie kipindi andu maikarite handu strategic ni ndamonaga oandike moe nginya na maritwa makimbiria kunigena makinigena biu undu magiririe nginya njarie na andu aria matongoragia kipindi ya muhia maina makiona taguthii wega ngikimacokeria microphone no ni nguona ni marutire wira utari mwega ni tondu kipindi kiu gietereirwo toria riu gikigietereirwo ni andu kuma kona ciothe cia Laikipia West kihoto na mani ati ona ungikorwo ni urenda giti giakwa kana wina meciria makuruga magiti wagirirwo kuhewa muthikiriria kana mwiroreri nafasi oria kiuria nigetha ngicokea ciuria icio ri andu o enyewe mamenye kana ndirariama kana ndirariama tondu kama umuthi ndauga ni njakite cukuru wa Kigumo comprehensive school andu aria me itura riu ria Kigumo kuria igwa miti ni mekuga kama mani njikite kana njikite yes uguo ureciria andu acio ta marahuthirwo hi kana tari kuhutumwo ni andu marenda giti giki tigwiciria ni uhoro uria wama ni ati andu acio mari atume na makero magirie njarie to ni moi maundu maria njikite wona ndatariria andu no kugega mekugega koguo yari njira ya kuhingiria na ni uri ingenda go suggest neno ni go suggest no njuge atongoria acio amuhea maina aria maratwarithia kipindi kiu no njurie kuria kungi guothe meguthie andu korona kuhoteke andu makamba gutuma ciuria
mugita ciumia igiri mutanakinya kuria murathi andu makamba makamutumira ciuria mugakorwo mwina ciuria icio mugiuka aria maracokia tugakorwo tutari na audience hau no haritu he mheshimiwa no haritu no muheane ni aigua no idea jaga no meciria mega no haritu he tondu ciuria ciumaga kuri andu acio me hau acio makinya tha icio ndanoka kire icio ibidi icio na kiuria kiumaga kuri mwiroreri kana muthikiriri ucio weho hindi iyo koguo no hareme ciuria cia gutumwo kabere kende gukiuria kia hau no ne gwakirikireire na gukirika ni kwageire tambara oguo andu matiarikirie me hamwe aingi ni kura morire uguo ni komire na ngona ta wathire yani gutuika ni fair hari andu aria ona maikaraga na mawathe kana andu aria akurakuru tondu matiageire nafasi ni undu wa muikeikani uria wariku tukuhoya hindi ngi gutiga korwo muikeikani ucio ndereti ikari kirira wega na tugia na kindu gitagwo riri gukiraniriria kwa mawoni make na guthikaniriria tondu kwa hinda riri ndiguciara equipe ya West kuna githurano aca kwintu hakuhi miaka iri mieri 23 mitigaru nigetha tugakinya riri ni hinda ria ki ni hinda ria ya wira ya kurutira andu wira tondu mundu ni ageiro ni aheiro wikiririki wake na andu magakurora na wira uria maruteire kuringana uria makuheire good ni ukugite uhoro wa security ni yaku kwihindira equipe ya andu mathumburwa muno ni nyamu cia mutitu cigoka igatiga cioraga andu ndikana andu acio ni marihagwo hathara igoka igatiga ciathukagia migunda ya andu ndikana andu ni marihagwo hathara icio ndeto icio ukinyetie ha kwihindi imwe ndiarikana biyo kwariri president ni okete mwana ucio president William Ruto na gukiri horo ucio wa compensation maundu macio makinyete ha mheshimiwa magwikira rugiri kugitira andu na nyamu na hi ko gwikate kurugamirira garama cia mathite hathara thengio muno kwi mwaka muthiru mwaka wa 2024 president witu Dr. William Ruto ni acerie kuria gwitu na agioka wodi etago Marumanet handu gatura kuria muhotetu gatura getago Majani na tukiraunchi rugiri rwararia ki forest na ni twamuritie rugiri rukiheano contract ruheano maita meri nigetha andu acio meke rugiri ru na ihenya tondu andu itu ni mathinaio muno ni nyamu oguo roga njogu ikauma kuu mutitu-ini ucio igoka ikaria irio ciao na iria ingi ikoraga andu kana ringi ikagera andu ngero koguo rugiri ru ni rwambiriria kama una ni ruthiete wega na ni kurika rurarika taru muthenya ira itanaingira makutano ndi ambire guthie kurwo na haria rukinyite no contractor ria wi mwena uria na ni athiete atigaritie handu ta mweri umwe na nuthu ni megukorwo marikia twaria nao uguo niguo foamania na njirire na haririe mweri umwe na nuthu ni gukorwo warika tondu umwe ambiriirie kuma hau Majani agithiruo kathiriria mwena wa Muthengera na ni ahitukite Karandi na ni njua andu aria marathikiria kuma Karandi ni airako ni ahitukite Karandi hakuhi handu hetagwo Gatirima na kiungi ni athiurukite akahituka na Igera agathie fiu me hakuhi riu gucemania uguo macemania riu ni rugiri ruguteithia muno tondu kugiria nyamu icio riu ni gucoka ituike contained ko to hau heiki mwena wa Marumanet forest mutitu we aha wa umanya huru town ngeiko nigetha wikuruke karima kama iro mugwanja au naho rugiri ru naruo ni turambiriirie aiti na ongethie we hau cirare ni ukona wira uria urathie na mbere na guturenda tuhingiririe nigetha tukihingagiriria nyamu icio ciothe andu itu mari mairio ciao makona value akorwo ni uhoro wigie compensation president witu ni atigiria atiga ciringi bilioni 1 ni kuhitukira ministry ya tourism na andu aria mekina mathina macio andu aria makoretwo mathukangitio ni nyamu icio na aria indo ciao ciana rio mena right ya gukirimu indo icio tondu mbeca ni ciatigiro na ni njue ingi ni mekite claims uria itarumireire ni kumenya kana ni marihitwo onake mundu ariho kama undaragia no gukira kiraga ni kuria ari na riendekithia ria kunina CDF ugiuga ati hau mheshimiwa kama CDF ingithira mundu wothe wina matatizo kuria mashinani kundu guothe Kenya acio ni andu aria mangiona thina uria munene muno tondu tariu mbeca cia CDF ni itayagia maundu maingi muno taru nie ngithurwo nie ndira serve term yakwa ya keri ngithuro term ya mbere macukuru maitu kama umari state njuru muno wathiaga wakora cukuru uria aciari makire miaka ta 50 mithiru cukuru wao wakiro na mathirevu noguo tuire marikire ni muthwa ciana citu irikara kundu kuru muno no kuhitukira mbeca cia CDF ciana citu ntuhotete guciakira macukuru ma mahiga
tutirĩkĩtie no tũrathiĩ na mbere no nĩ tũgeretie na njĩra nene mũno gwaka mahiga macukuru ma mahiga na kũhota kũmekĩrĩra indo iria ciagĩrĩire magũrĩra nginya rokasi kũrĩa tũkũhota na nĩ gũcenjetie mũno akorwo nĩ basari gwĩ ciana nyingĩ mũno kama wĩra ikaraga itagũthoma nĩ ũndũ aciari ao matirĩ na ũhoti magaikara mũciĩ tarĩu ngĩheana example njuge cukuru ũmwe tu ngũheana example ĩ Nyahururu wĩtagwo Mũnyaka cukuru ũcio nĩ gũthiũrũrũkĩirio nĩ estate ĩtagwo Maina andũ mamĩũĩ na kũu mbere gĩcagi kĩa Maina na rĩu he estate ĩyo nĩ kũrĩ andũ mataikĩire wega mũno methutha mũno kĩmbeca na ciana ciao tarĩu ni mwaka ũyũ ndĩrathomithia ciana mwana ũngĩ na ũngĩ ciana 50 iria ndĩrathomithia kuma cukuru ũcio kũhĩtũkĩra NGCDF nĩ kuonania mbeca icio ingĩehera Kamau ciana icio ciothe no gũtiga ingĩtiga gĩthomo wauga cukuru cia mathirebu no aciari maciakĩte kũringana na ũhoti ũrĩa marĩ naguo hĩndĩ hinya ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ no maũndũ matigĩthiaga magĩcenjagia no kũgĩginyana ona kĩrathi kĩa ndoro rĩ nĩ gũthingwo gĩthingagwo nĩ mageretie mageretie nĩ kũgĩginyana no rĩu namo maũndũ harĩa makinyĩte rĩ andũ magĩthiaga magĩcenjagia nĩguo reke ngũri kĩũria ndona kĩgĩũka ha mũcimi waĩ yes Laikipia mũikaraga kabira nyingĩ yes tiguo aĩrĩ ndarĩ Mtoka Bari yes agĩkora kũu ndũrĩrĩ nyingĩ mũno yes kũu nĩ ta Kenya gũtirĩ kabira gũtarĩ nĩma na ũndũ ũcio nĩ wanganirie mũno na ndĩngĩkora andũ maikaraga na thayũ na menda-inĩ nĩ tũraiguire mũndũ karaumire na haha Naroko mũico wa rami kanga mĩciĩ nĩ gũcinwo ngakĩũguo kaigua gũikaikania rĩu akĩũria kĩoka haha kuma kwĩ mwĩroreri ũretwo Martin yes aranjĩra atĩ kindly remind the MP that recently people were attacked and displaced in Kiamariga ndiũĩ attacked and displaced Kiamariga githĩ Kiamariga nĩ gwakwa nĩ wondi ĩtagwo Saraba na ndirĩ na report ona hanini tondũ Kiamariga akoragwo kũndũ tũnyitĩrĩire ũhoro wa ũgitĩri nĩ Kiamariga tarĩu tũrakire twĩna kambĩ ho ya anti stock theft ya kũu Kiamariga tarĩu nĩ ndĩramakĩire nyũmba cia thigari kũu nyũmba 9 na ndirĩ na report ati kwĩ handũ matakĩtwo no ndirakararia no nyende kũmenya nĩgetha ona tondũ ndĩrathiĩ kũndarĩkia kĩbindi gĩkĩ ndĩrathiĩ gwakwa Laikipia West atwĩre nĩ Kiamariga ha na nĩgetha hũrĩre cibũ wa kũu nĩgetha mũthenya ta rũciũ no ndeng'ere o kuo nĩgetha amenye sawa nĩ ndarĩtie ũguo no ta twĩre atĩrĩrĩ mũhotaga te gũikarania kũndũ mwĩ kabira nyingĩ rĩu niĩ kũrĩa njikaraga rĩ ndehũgũra ũrĩ nyona no atĩrĩrĩ theri no gĩkũyũ kũrĩa kwanyu nĩ ũgũthiĩ ũgakora mũndũ cio nĩ mũrĩithi cio nĩ mũrĩmi yani kũrĩa gwitũ Kamau rĩ nĩ kũndũ unique ũngĩenda kuona face ya Kenya thĩinĩ wa Laikipia County na Laikipia West nĩ mũhano tondũ kũrĩa gwitũ tarĩu niĩ gwakwa Kĩnamba mũndũ ũrĩa wĩ across barabara nĩ Mũkalenjin mwena ũngĩ wa ũrĩo ndina Mũturukana thutha na mwena Kĩanda ndina andũ akuma Gĩthii kũrĩa ithuĩ twĩ kabira ciothe cia Kenya na nĩ tũikaranagia wega Kamau na tarĩu kaũndũ ta kau tũraiguire ke Naroko nĩ karatũthĩnirie mũno no tũratu macio nĩ maũndũ ma Naroko ithuĩ ta tongoria nĩ tũikaraga tũkĩaranagĩria tũngĩigua kaũndũ ta kau nĩ koneka tarĩu tũgwĩka mĩcemanio kũrĩa twaranĩrie na andũ na nĩgetha tũmonie ũrĩa magĩrĩirwo gũikarania Kamau we nĩ irio iria twendete mũno nĩ mũkimo na mũkimo ũkoragwo tukanĩtio mbembe mboco marigu waru ndũnyeni igakimwo cumbĩ igakima igatuĩka hamwe na nĩkĩo ĩkoragwo ina cama ũguo rĩu na ithuĩ kũrĩa ũguo nĩguo tũikaranagia ta mũkimo tũgaikara tũrĩ andũ kabira no gũtirĩ kabira gũtarĩ na ndĩrenda gũcokeria andũ akwa a Laikipia West ngatho nĩ ũndũ wa gũikarania kũu andũ matiĩroraga nyumĩte kũndaumire kũ kana kĩ tũikaraga twĩ hamwe na tũheanĩte gĩtĩo na ithuĩ nĩ twanahĩtũkĩra maũndũ maritũ tarĩu ngũririkana mwaka wa 1998 nĩ kwarĩ na masaka yetagwo Morani masaka andũ moragirwo andũ aitũ 63 na nĩ ũkamagine Kamau kuoya mĩĩrĩ 63 riũa rĩmwe ndwarĩ ũndũ mũhũthũ mheshimiwa twambe tũkinyie hau tũikerie twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ndeto cia gũikarania na thayũ o ũndũ ũmwe na ciũria ndĩrona nyingĩ mũno cia mabarabara mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu studio twĩna mheshimiwa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani mũmbunge wa gũthurwo rũcinĩ rwa tene nĩ andũ a Laikipia
West. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno ege gutagathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No nginya mũrũe rũai mwĩ thĩinĩ wa nyũmba no ti gũthi kũrũagĩra na kũu nja wa nyũmba kaĩ waigua ona to niĩ no gĩcagi kĩgima nĩ kĩngĩaigua Erwo nĩ njoki ũcio wĩtagwo mũhahi mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu wa bata mũno na ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote Ulipo. Uge waku. Uge waku. Ole uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa ithano o nginyagia thaa mũgwanja cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Today is a good day. Mwigangaro niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũrĩ kuma India son of Murang'a na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl tũgatwarana wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia yes ĩno nĩ macini hau ũkamenya na ũndĩgwĩkĩra maũndũ oguo nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ nĩ Mwigangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani mwokoko mwaki unacheza wewe Mwigangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday njĩtagwo DJ Smile ĩno nĩ flow ya Mwigangaro thĩinĩ wa Inoro TV.
Good, ni horo mwega ni twacokereria mwiroreri karibu sana ringi turikirerie ndereti kireka ria keri twina mheshimiwa ndagitari Wachira wa Karani mubunge wa guthurwo kuria Laikipia West. Mheshimiwa hekiria gioka haha. Yes. Uliza mheshimiwa Wachira Karani kuhusu shule ya msingi ya Kisima in Githega ward. Bona inafungwa kwa sababu ya kukosa choo. Ucio ti uhoro wa ma. Ucio andika uguo ndararia ma. Cukuru ucio ti muhinge. Na ne heo kaundu ingienda kumenyithia andu nie ria ndathurirwo 2013 bwana Kamau. Cukuru ucio wa Kisima ni cukuru umwe wa iria kimiakire ciari njuru muno tondu wari wa ndoro ona wari na marima maingi muno. Mwana ni umagire irima-ini akauma na agauma mwarimu haria agithomithia. Ndaingira he kipindi kiu kia miaka 5 ni ndamanejire gwaka irathi igiri. Na mujumbe ura wokire after me nake ni akire kirathi kingi kimwe kia iga. Ria ndaingira irathi cia mbe njakite irathi igiri miaka 3 njakite irathi igiri. Irathi na nginya tairo complete. Uhoro wa cioro ni twarikaniire na aciari ni tuguteithania ndimakire irathi ndamoririe kiria mekwenda tundi na cukuru nyingi muno kama udi na cukuru igana ria 69 kagustari njake cukuru kwanyu gutiari cukuru citu tijake kwaria ma ni icio ciakiro aciari moka ndui ni gusetwa andu masetorire ku andu maseto moka magatema miti aciari ana mari ku hindi ya mbere ndamacokeria ngatho tondu no mekirie mucingi moka magatema miti magarutha mathirevi na aria mekuremwo magathondeka ndoro magaka uguo riu icio nicio turathie tugicenjagia tariu nie he cukuru ucio njakete irathinya tamu icio igire ngoretwo ku koguo naho kaundu gacioro ni twaikarie thina aciari tukirikanira ndamorie mekwenda tuhe priority ki makinjira tondu kirathi nikio kina mbeca nyingi ndimakirekera irathi naho mang'ang'ane no horo wacioro na nitukirikanira ni maheiro JSS right now tamu njuku ni megukorwo na kirathi kia grade 9 koguo nie mbere ya that term ningo time ya January ukorwo ndimarikiirie kirathi kingi gia gatano kia grade 9 hihi kwanyu mwakaga atia irathi atia na tabesa cigana uguo kwanyu mutirike tuge kirathi kina nginya tairo turikitie kirathi giothe na nginya tairo ni kindu milioni 1.2 kirathi kiu giokuwa ciana cigana ciana 50 cikarite space ni kina standard iria ci recommended ni Ministry of Education ni kingikorwo ciana iratumira rockers ni kuiga o mwana roka yake na giti ciana 50 na itige space iria agiriire mwarimu akorwo na space yao na tumekagira nginya wiring tukamekirira nginya gutters ni undu wa ku harvest mai kugwikora gi package complete mirango na dirisha tugekira cia cuma na ki maundu mothe wiring kogo gwe thitima gwe thitima okay yes riu ri ni igwete cukuru rimwe ni iranegena makoga mbeca itito meci cia capitation wakorwo na inegena ringi thirikari nayo kauga ehe irenda kwamba guthurima kumenyeka ku cukuru cigana gwe ciana cigana maundu ta macio uguo ni mundu ndona haweta kwa councilor Baruku Makangema roga atiriri murita tokore mukondo mutete mugwe thukuru basi mabe makeheo nuthu mbeca nuthu ngega giokai verification yari ndirenda gwitikania no ucio wa councilor Baru na ni pongezi uguo ndirenda gwitikania tondu cukuru kama utigwo ingusti cukuru ihori angikorwo kiuria kiria kiho ni ciana cigana ri no mabe matume kigina kiria menakio makiverify macoke maharakishe office ao nigetha maverify makiuge horo wa matondu naguo kama ni gwathukire ni kwagirire andu mendete ukora muno muna kareka gutumira njira iria ciagirire koguo kuri andu na mahenanagia kuu macukuru-ini ukaigwa cukuru ni rerwo no tigwe hana koguo ni no njuge mambe maririsi mbeca icio cia mbere macoke maverifyage mambite gutumira cukuru nigetha cukuru itika hinge uhoro wa barabara mheshimiwa Waigate he barabara etuire iragwo ni gwakwo barabara ekuma Rumuruti ethie nginya Nanyuki etiguo eti fara ifati kwa kwa hau hede ndari na hau mutoka bari ri twagerere hau hajiji kundu kuu ni kunene ni guthaka no yo ya hau ukona ni kilomita nini muno ta 5 kuma hau ri kungi ni bara njuru muno kuma Nanyuki guthie Rumuruti kuma Nanyuki ira Laikipia East
guka Rumuruti Laikipia West ni kilomita 75 Kamau na barabara ni nightmare ire itago nightmare ndio na gikuo ni kuga atia ni kiani utuko kiu kiani utuko iyo ati barabara yo tari ungikorwo renda guthie headquarters ya county kuria Rumuruti na umuhuri wa biashara kuma na Nyuki mundu fosa uthie nginya na Rumoro ugatiniria na Rumoro gathie kuumira haria kiawara nigetho nyite njira Nyahuru gathiruka na kuria gwa Kongo gathie Nyahuru gacoka ningi kwambata Gatundia na Jefi njireo ne one 75 kilometers na nituikarite thi tatongoria na turageire kihonia kiayo right now turaria nawe tuina presidential directive barabara itu eyo itu kilomita tari gwakwa kilomita 35 kuma Rumuruti guthie Mutara kuma Mutara uikuruka pesi uthie nginya gwa Kungu ona korwo kuma hau pesi guthie gwa Kungu ni Nyandarua no irateithia andu aitu iyo ni turaheana ni kwa advertise mbere ya mweri wa September thire ni turamikira rami kogwa ndo arathikiriria kwa aria me Sarama ward barabara itu kuma Rumuruti uthie nginya Mutara kuma Mutara ucokera pesi uthie nginya gwa Kungu iyo ni turamikira rami tugiuka kumuhoya kura 2027 barabara gukorwo itha complete na rami kana rami igithie na mbere mwena ore ongi nagwa kuma na Nyuki nayo barabara yo kuma na Nyuki ukanginya junction ya guthie Dodo iyo yothe guthie nginya Dodo nayo ni turaheana contract nayo ni gwikira rami ni ekirito section imwe no imwe ni ciumanite igathuka na gukira uria barabara ya tiri ikoragwo ihana koguo ni turandire cihoro na ko gacunje kau ke between junction iyo ya Dodo na guka Mutara hena kilomita nacio ta 30 kilomita icio ta 30 nacio ni turehe thire mbeca cia kumitua Motarabo tumikire Maramu imondo wega raino wega ndu ingithieka kamuira twarikie iciri na hau tuke tucemania aya thank you hekiuria ki haha ni ndegwe hinya gukuria tondu ni ndirona utari wira wa governor no reke tu ni thome tondu ningendaga kuria ri guhurwo muno ni Bishop Saitoti Bishop Saitoti geitheka ajira kama ugethia mweshimiwa ndagitari wa Shira wa Karani tamuri uhoro wa thoko ya Sipiri iri o mubango-ini kiria gitumaga hinde kuria ri ni tondu thoko nyona atari cia magavana acha Kamau ona ithu ni turakata national government ni turaka thoko ona Bishop Saitoti ani aramenya uria arauga already ni twa advertise thoko ya Kinamba ya Sipiri na ya Rumuruti na ni irarikire procurement nginya evaluation ni irathirire riu itigaritie kuheo andu aria mekuheo ndirenda kwashua bwana Saitoti Bishop Saitoti na aria othe marathikiriria uikinya December contractor megukorwo me site ni ndu wa thoko icio ithatu ya Nyahuru nayo president ni aroka mweri uyu gwitu Nyahuru nigethoke twike ground breaking maundu mothe ni mathiru na ekaheano na ni ndari thoko ya Nyahuru muthenya wa Friday bwana Kamau na ni ndaririe na andu a thoko eno ya nyanya kuu thiini na andu acia nyanya hetu maundu twiri manjirire mbere ni manjuririe kiuria na ndikumacokeria ngatho tondu ni moririe ciuria mena gitio kinene muno maheire kamero ngeikara haria ngimathikiriria ngimatariria mibango ira twinao nao makinjuria ciuria gutari kuganiriria andu acio ni manjuririe thoko irakuha na ni ao makaingira thoko yarika gwako ngimera uhoro wa haria thoko irako ni wira wa thirikari ya county iura tugwikata national government iri kumakira thoko tuonio ni hane thirikari ya county tondu ni ebangaga planning ya county yayo tumakire hau aya twarikia tumahandire over thoko niyo makamenya ni na biashara ariku megutwara hau thini na he kiuria kingi manjurire ndio kuna ni wega kama une tondu rahota kuriganiro he mu thikiririo momo wanjuririe akinjuria riu nyamu ino itu ya sha ithe niki kiratuma o andu a biashara icio nginya nini mathi thibitari akoni operation arenda gwiko kana kindu kirabatara mbeca nyingi akamba kero kandi no yake akorwo ari haka 500 ambe ari hengiri 3 cia mwaka mugima nigetha ekiro operation yake ngimera ninguthie kuria kiuria giki he minister wa health wona twacoka right now twi recess kugu twacoka kiuria giki ni ngoria na ni ndonire ikimeke a lot of sense to nie kama undinagio o mweri na ingithie gwika operation kwa bahati mbaya ni ri ndigiro
mundu uria unyandikite Parliamentary Service Commission iyuririe cia mwaka niki gigutuma mundu uyu mu biashara we ero iyuririe na ni gutiagirirwo gukorwo na discrimination aithuothe twagirirwo gutirito tukindi kimwe koguo ndirenda kuashua andu aria othe marathikiriria Kenya nie twacoka bunge kiuria kiu ni nguria tugwetera ucoke ni kimweshimiwa na wina namba ya thimu ya waziri wa health namba ya thimu ya PS wa health no muhurire kana umukore wabici tugweterera mucoke onoguo ni wandeithia ni tuonaga maundu ngurani ona kau ni kaundu kega ningo make sure ona tutanacoka ningo make sure ndathie ndona either CEO washa kana minister Nduale nigetha kiuria kiu kihote gucoka ndioni ni kiuria kingeteithia Kenya ingi no ni rihaga sha ni rihaga kundu kuingi ni rihaga no ina challenge ona cio kundu kungi kwina challenge nyingi kuri andu reigwa makinege magiteta ni undu wa kundu manathie ikaga kumateithia haya good reke tuthie ndeto ingi mweshimiwa mundu angenda kuigithia ri kwa nyure Kipia West igithie ki na igithie na mwena uriku na naku na kurimi ungikorwo ni urenda uhoro wa wonjorithia mwega ugukuhe returns kuria gwitu riu tondu kwina security ninge advice mwe ndiu kana nguke advice uko tondu ndagitari wa veterinary nge advice mundu oke line ya mahiu ungikorwo ni wendete uhoro wa kuiga mahiu kuria gwitu ng'ombe na mburi ni koragwo injega muno na ina riri mwega muno climate yaku ni njega muno nacio na riu tondu igwa ithuĩ na thirikari iria twinayo na atongoria aria angi ni tuhotete gutindikana uhoro wa security ugoka wega iyo ni imwe ya iria inge advice mundu okeke wakeri no mundu no arime horticulture gikorwo na kahinya ukuhota kwenja gatemu gaku wega na kwenja bohoro no korwo ina mugunda karari kaithano guthie na iguru no hote kurima horticulture no korwo kiona returns iria njega muno ndaigwa gavana witu agikira mukaso muno uhoro wa kuhanda kahua no kau no nyende ndimutigire aritariria tureke njuge ni ndi uhoro wa kahua muno kuria ndaciarirwo ni kwari kahua no nie ngikura ndakorie aciari akwa makimunya kahua ndakorie magikamunya makiuga ati ni koka ndire gutuma aria mari akuru gutukira mage guthoma tondu kuhindi kaumire riti itari kindu na tondu aciari itu matiari andike mari andu agutegemera mugunda hakuhi ciana citu iria ciari nguru kungira ciage guthoma kugu ndakorire mairiti father mara arakarite muno ni kahua nginya umuthi gwitu ni gatemirwo kuhanda gomboco kuria ndaumite riu koguo ndiui gavana witu no akorwe na hihi akiwe maundu itoe na tondu uhoro wa ngirigaca ni involved ni uhoro wa thirikari ya county ni ngiugo ri mwita guku nigetha ukiatariria no ndirona akiheana nginya seedling cia kahua muno na akenekarinje andu makahande no ngwicia niwe wina right ya gukiwa uhoro thengio mashimo tareke nguri kiuria itoe na hiyo na muroreri doe Mheshimiwa Daktari Wachira wa Karani mubunge wa Kipia West turona atongoria aingi agikuyu ta moete miena iria mari kana mirengo iria mari ya kiuteti ndenda ukuria kiuria kitondu ndiui nigetha ugitwira twina muroreri hihi thini wa mirengo iria iku ya kiuteti Wachira wa Karani ni wa murengo uriku wa mbere kama unyambe njuge tutire turakinya hindi ya siasa rĩu tondu rĩu mirengo ni uhoro wa siasa ni murengo uri andi right now ri ni murengo wa maendeleo nyambe ndahire andu akwa maundu maria manjiriire taru nikio ndirathiete ira cukuru wa makutano ni turaraniria na aciari na ndiramera uria turamekira na ta NGCDF rĩu koguo ndingiambiriria rĩu maundu ma mirengo na ki ngugahania andu akwa twage kuona maendeleo nie kama undirehariria ndute wira nginya mwisho wa next year ona twakinya mwisho wa next year riu kuma hau ngai atukinyaniria ri ndigakimenya atangeka no njuge atirire kama mugikunda ari muritu augire yamba yakamagwera injoku hata ukona kamuti kaiga ku kama
kauma ikombe ici igere no at least wa acu adisi ana cia gutiga kunywa cai tondu ikombe igere cie haria na ni urarera kimori ki hau githaka muno gia Feliciani na ni ona giki kigaciara ni gikauma iria ringi muno no gikue gigiciara riu koguo kaba kwamba kuheka mutika igaka gaku gitio wambe nywe iria nginya hindio na ngicoka ngikuririkania kama ni njukite hanga kwira ngine maita maya meri ngire njugi ikuagira gitete-ini kia iria imata ikinywa na ngire nayo nditu ikuagira kioro ni wikirie koragwo igetha kuu kugu mundu ni wo decide uguthimwe no kiguru ria mare monge muothe kamau kiria kina batani ithu twambe turutire andu ira turuona tuga twambiririe riu siasa tugwike tukohaibu siasa nao maendeleo mokio makirugama kai tutangiamba twikire andu mawira maria matuheire twakinya haria mieri ya mwisho riu mwaka wa 2027 kuma January riu twambirie gwika siasa niguo gwaku ni kurehetwo empowerment andu aku ni mara gwakwa ni kurehetwo empowerment right now ni twikite empowerment ithatu ni twikite wodi ya Marumanet na tukahe ngurubu 60 mukamaheki tukamahe mbeca tukamahe mbeca wana gabia na ithuĩ tutikohe tutimaheaga cash ithuĩ tugacikia bengi tukamahe ceki nigetha tono nginya gikundi kiria turahe gikoro ni gikundi existing kiregistered kwa kuria kwa social services na kina account ya bengi tumahaga ceki magathi makaiga nigetha ona tugakorwo na evidence grupu iria twaheire hindi yo riu ni ndambiria gucicerera kwambiria mweri wa 10 kuona twamahe ni atia mekire nacio turukamau kuri andu ndeigo makiuga ndoni ngatheti ciandikite ati anga andu maraga nanga makaheo ciringi anga ndio kana thate kindu kana sigista mauga yandikite ciringi 64 kindu take uguo tumia magayanire o mundu akiona aheo ciringi 64 no mugima no cio ni mahitia muno tondu kamau tondu ninge ciria mbeca icio citia kugayano tariu ni gwitu ndira discourage muno kugayana andu mathimo gako ni hema magure hema ako ni thuburia iria maguraga iria nene magure thuburia icio ako ni miringiti maguranagira mici kurigana na kwenda kwao na mibango iria menao no nie numirire nyone maundu macio ni mekika na ni ndirona ni turacokire ukujuritie kuria twikite ni turacokire turekira border cia Nyahururu town na already ni mekireiro mbeca ciao ni turekire cia wondi itago Oromorani na Githiga na icio right now ni hindi nturamaheire ceki andu a Githiga before the end of the week ni tukuhe andu a Oromorani ni wega hekuria kirorio mwashimi wa wacira wa Karani yes mbeca ici cionaga ici muheanaga foramu-ini icio kana kuria macinani mbeca ici iroima ku riri muingi mwenyewe urakayoka gandu na kanyamu muko tariu kwaria ma ni ciuria imwe anja yao ni obvious kamau obvious tareke ngwire kiria giratuma ngwire uguo nie ndiraria uhoro wa gwakwa nie kuria kungi no nie gwakwa nigetha tumahe mbeca ici ri twambire gwika harambi ithuĩ twekaira Njorua secondary school Saturday ta ithatu thiru na tweka ni twatumeirwo mucango ni president wa bururi deputy president agiuka na ithuĩ tatongoria aria tuthuritwo na ithuĩ tugicanga witu twari na njumbe twatite arata itu magoga magicanga tugicanga milioni 7.5 milioni ici 7.5 nicio twagaire wondi ya Githiga nuthu na wondi ya Oromorani nuthu na tondu twari na ngurubu 60 tugicigania igiuka ngiri 62 na 600 ici nicio twamandikire ceki kugu matikiuria kuria ciaumire ni monire tondu mari ku tukimacangira nie ngaruta kire ndi nakyo kama uyo karuta kire nakyo tukona ni cio kabia ciganona tukuga tugucangagira ngurubu ino neno tugaci taru detire machiare disi na machiamani na secretary na turesara andu atatu kuma gikundi tuikara thi mereci ni ciombe ciria twacangire ni tuciganie twina ngurubu ino neno cigani cio kangiri 600 tukimandikira cio ngurubu ici iheagwo mbeca mutamenyete uria meguthigwika nacio ni makoro matwirite riu mucemania-ini ucio ri wari mucemanio twatindire muthenya mugima nao nigetha matwire ithuĩ turagura mathuburia maria manene ithuĩ turagura twina gaproti turagurire turenda gwaka uguo maundu ta macio nimo matwiraga no twamaheni ciao tutingimagiria no kuririkana Kamau riria president Uhuru Kenyatta atwikire president 2013 ni atwirire atiriri
tuikie kura na hinya raundi ya mbere nigetha tutigathi raundi tu mbeca iria ingekahuthika na ABC cia raundi tu ri ni agacihe ngurubu cia atumia na yuthi na andu aria mena mawathe cietagwo Uwezo Fund tariu kuri ambunge mathire makira andu ao magayane na magana umuthi mbeca icio ni ciathirie no ni ungi ukata gwakwa ri wakwa nderire andu meke maundu magwiteithagia nginya umuthi Kamau tariu mwisho wa last year 2024 ni twaheanire milioni 11 mbeca icio cia Uwezo hari ikundi citu nona ni mbeca ithiete giteithagia andu na gwike kundi kimwe ndiraririkana twaheire nuthu milioni ikundi kiu kigurite nginya mburoti gaka nyumba cia gukomborithia riu atumia acio ni renti moyaga haya good kiria kiria ni ndacokerio no kia kura kia Mariga ndirero Matigari village ni kwari uhoro wa Matigari araria ma village kia Mariga ni kwari na difference ya andu a ruriri rwa Turukana na andu a ruriri rwa Lamburu na Makirua na mambiria kurwa imendete riri ni ne twathire tugiikara thi na DCC witu wa Rumuruti na timu ya security yothe na tukibanga uria tugwika na bare yo ndiathire na mbere yaro iro hinda inini no andu ni macokire ni makiaraniria na gukigia thayo na ni turabanga uria andu acio tukumeka nao ogo ni turatwarithio horo na maririo ni tondwa na araria ma ni undu akugite kia Mariga ni kiongurigitwo no raite nao ni auga Matigari arario horo wa ma thengio muno no kimwire Matigari ni horami yo ya kuma Rumuruti igithie mutarerokira ogo nao ni megutuika beneficiary ya ramio riu gwenda mushimi wage kwa undu itakoretie hena ndeka 2 no ukiwarie ukiugaga uhoro na thengio muno mushimi wa Wachira wa Karani ni ati ugenda utikawera andu ara Laikipia West andu ara Laikipia andu a Kirima andu a bururi wa Kenya thengio muno bwana Kamau ndacokia gatho ni kuheo nafasi ino wa mbere yigera andu aitu ndirira kumwashu uhoro wa security ati nie ni ngwika njuu chini uria othe ingika na thirikari iria twinayo nyone ati ni muikara muri agitire na maundu maria mari ma kuikara tukiyago indo citu na tukigera wongero matuike undu wa kuriganira tumaike kaburi ya sahau iguru ri oguo ningwenda kumera uhoro wa barabara ciakwa ni ndirageria njuu chini andu aria maikaraga Manguo ni muyi ni turarikirie gwikira aramiko itu estate itu ya Manguo right now barabara iria igire turatindika iria turamwikira arami ni ria ya kuhitukira Maina primary na ria ngi yumite haria Thama primary icio cieri ni cia kilomita 2 na ni irathi na mbere ya Maina 75% complete na ya ngi kindu 50% complete iguru ri oguo turatindikire twina barabara ingi ithatu njeru barabara ya kuma Kinamba uthie kundu gwitagwo Mwenje na guthie Matueku contractor ni kuhariria arahariria matinga make mweri uyu tanakinya nuthu ningumurehe kou nigetha ndimuonanie nake na nigetha tuhe andu itu akuma wira barabara itu ya kuma kuria Mutanga muhotetu kwambata guthie Kaiti guthie Kundarira nginya Njethi ona yo contractor ni kuhariria arahariria tondu cia iro contract hamwe barabara itu ya guthie ku Oromorani ni murona ni turarihire contractor na ni aracokire wira mwisho riu andu asarama ningwenda muthikiririe muno ni mutoire munjirite no inyue wodi iria tari rami na ni uhoro wa ma riu rami ni turamiruta kuma Rumuruti yuke hitukite ithiete ginya Mutara na kuma Mutara tumecokie pesi na kuma pesi yuke yumire haha hakungu ithengio muno ndu wa guthikiriria kai wa moya murathime ni tureka uria wothe mungienda uria twarikanire kuringana na hoti uria twinaguo mwisho mashukuru maitu ni turathi tukimakaga ani njaritie na commander in chief wa jeshi ya Kenya akahe KDF ni mwe mashukuru maria turakire ni turambire turarikia kenda hena mashukuru mangi 10 na emwe turabangira nacio tukwambiriria ugikinya October November ni tukorwo twaciambiriria ni kuhariria turahariria nundu wa maundu ma budget nigetha ona inyui wone wira uria turamurutira ni wira mwega kondu mwe wagenia muno mushimo wa Wachira wa Karani uhoro wa security tondu ndimuira ndaturajiragwo o muthenya buya turaga yugagwo o muthenya aikori budi yugagwo ri one miaka iri na nuthu ona ndegwa ndakena taru he ng'ombe rai tu handu hetagwo Kongoni ng'ombe imwe na turamikinyirie nginya turamikora kurira thinjagirwo Rumuruti na turanyita andu aria marayite uguo niguo tureka uhoro wa security Kamau ucio tutiaririria andu akoma gwikara